Nendo wa guthina mbere guikarania na ithuĩ Mama Ngina Kenyatta ni eritie kana ni oritie a Kenya mathingatithie thayo makiria kahinda-inĩ gĩaka kana kĩhinda-inĩ gĩkĩ bũrũri werekeire gatũrũ-inĩ ka ũrugarĩ wa gĩthurano kĩnene. Mama Ngina araragia uheani-inĩ kana kĩheana mabati ma gwaka kanitha wa Gatoreki wa Archangel Gabriel mwena wa Mutomo thutha wa rũhonge rwa ũramati wa mĩako kuga atĩ rũgito na hau kabere rũrĩa rwakĩtwo na maturubarĩ nĩ ũgwati kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ. Wairwa Nyambura nĩ mũrikito wa mohoro na rĩna ũhoro ũcio makĩria. Rirare igongona riraihũirwo nĩ nyĩmbo Mama Ngina Kenyatta agĩteithĩrĩrio nĩ Patrice Samuel Mukua, atongoria a kanitha, arũmĩrĩri na mabundi kũigĩrĩra ibati rĩa mbere mũbango-inĩ wa kũgita werũ kanitha wa Gatoreki wa Archangel Gabriel mwena wa Mutomo, na arĩ mũtongoria kanitha-inĩ ũyũ thogora wothe wa kũgita kanitha ũrũgamĩrĩirwo nĩ Mama Ngina. Ati kuona nĩ tũcokete thutha wa mĩaka ĩyo yothe twakire kanitha ĩno kũrinu kanitha ĩno werũ na tũgakorwo Ngai atũigĩte muoyo nĩ gũcokia ngatho nyingĩ mũno kwĩ Mwathani. Agĩtarĩria kĩhumo gĩa kanitha ũyũ, Mama Ngina aroiga atĩ nĩ gĩtugĩ gĩa bata bamĩrĩ-inĩ yake na makĩria kũrĩ aikari a Mutomo na itũũra rĩerie rĩa Icaweri, tondũ mbere ya wakĩtwo mohaga thabarĩ ndaya cia gũthiĩ kũhũnia ngoro ciao, na rĩrĩa we na President Jomo Kenyatta matemanĩirio rĩciria rĩa kũwaka nĩ athuri a itũũra marĩhĩmbĩirie na moko merĩ, na President Jomo Kenyatta akĩheana meciria make morĩa waki ũngĩga Sherithio. Ona idea ĩno ya gwaka gĩthiũrũrĩ ũũ nĩ mũthee wa maheire akĩmera mũngĩaka kanitha ũguo mũrĩgomanaga ta thingira rĩ nĩ wega. Mĩeri mĩnini mĩhĩtũku rũhonge rwa kũramata mĩako raugire atĩ rũgito rwa kanitha ũyũ rũrĩa rwakĩtwo na maturubarĩ marĩa ũthuthuria wonanĩtie atĩ nĩ ũgwati kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ na no marehe mĩrimũ ta ya kansa rwagĩrĩire gũcenjio, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte atongoria ya magomane gũtacũkia ikinya rĩa mbere rĩa kwĩgitĩra na kũgitĩra arĩa othe ngoro ciao cinyotokagĩra gĩthima-inĩ gĩkĩ. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, Mama Ngina orĩtie Akenya matũgĩrie thayũ makĩria rĩrĩ bũrũri ũratonya kĩmera-inĩ gĩa ũteti mũhiũ mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mweri wa kanana, akĩririkanagia Akenya ũgwati wa mũrimũ wa COVID-19 na bata wa andũ gũikara makĩgitagĩra. Atũkona ũrĩa ĩngĩte tũgatigwo nĩ andũ aingĩ na Ngai nĩ atũmenyereire agatũkinyia hau atũkinyĩtie, tũmwĩre nĩ thengio na marĩa matukũ mothe egũtũhe magũthiĩ na mbere no tũkamũkĩra na ngatho. Kahinda-inĩ gaka aikari a Mutomo na itũũra rĩerie rĩa Icaweri Gatũndũ ya mũhuro marathomera kĩharo-inĩ gĩa kanitha, Patrice Mukua akĩranĩra atĩ waki ũyũ ũkũrĩka ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nwega mũno Wairwa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Mohoro mageno na cihanda thaa ithatũ cia rũcinĩ wathi na mbere kũrĩa tabarĩra ĩno wendete ya Inooro rũcinĩ. Purity Paul ndũkĩgeithĩke mũno wĩthĩka, mũndũ ũgwĩtwo Kate Sam we ũkoragwo wĩ mũthigari kuma harĩa Kiambu Road wa traffic, geithĩka mũno, asante sana. Koge wa Nyakahũra geithĩka wĩ Yego, ngũrĩa wa Mũgo ona nĩndakuona rĩra igona igongeithirio Sheldon Wambui grade 1 na niendete show ĩno itũ mũno mũno. Sheldon Wambui salimika sana na usalimie wale mnasoma nao. Steve Touch Muigai Touch Imelda Waithira mũndũ gwĩtwo Mobifeli geithĩka mũno, na mũndũ gwĩtwo Bro Favor Mkenya no geithire mashabiki ma Inooro TV othe harĩa marĩ. Esther Maina geithĩka mũno, Scholar Kagwe na mũndũ gwĩtwo Shindungu ũndũ ũmwe na mũndũ haha ndĩrona aranjĩra etagwo Steven Githenya wa Kamune. Ngĩthi harĩa ka waru mũndũ gwĩtwo Joel Mucembe wa Global Events geithĩka mũno, nĩwe ũnjĩkĩrĩire rũcinĩ ũnjĩrĩe no nginya ũtigĩrĩre ndokĩra ndigacererwo nĩ wĩra, koguo mũndũ kuona Joel Mucembe salimia sana. Mũndũ Dondo wa Mũruka mũndũ gwĩtwo Budagitao geithĩka mũno, na ũgethire mũtumia ũgwĩtwo wa Gaitongo geithĩka mũno asante sana, na rĩothe tũrathite kũ
kwa buda muthenya waira mundu gwitwa Monica Karbangi South ni ndakuona Martin Karogo waka gwathi na Mrs Karaoke geithika muno uraiga njoroga wanyina muroke geithika muno ni ngatho kwi Ngai ni gucokia withayo geithika muno asante sana Linus Marangi we kuria kundu gwitagwo Kiruguya ni ngugutuma ngeithi ndina nyingi muno cia Kiruguya Honorable Bruti we kuria komuthai geithania ku komuthai na makire ungethire muthiri witagwo ithe wa Njeri kana wa Njubi akoragwo haria murimo haria kanitha-ini wa Catholic wa komuthai haya mundu gwitwo Dr Kamau wa Lanet geithika muno na ungethirie mundu gwitwo Express geithiria muthiri ucio muno mundu gwitwo Kamau wa Lanet waona mundu gwitwo Kiongera wa Express geithika muno haya Jeanette gatahi geithika muno no rega niwendete Inoro rucini muno na ciagita mundu gwitwo Dr Paul Kifisho rajira say hi to come good morning sir geithika muno my mentor mundu gwitwo Dr Paul Kifisho no kajira say hi to Kamau Ajib QB and HSC Kamau Kangethe ugo ndero geithie Kamau ni mundu gwitwo Dr Paul Kifisho ajira say hi to Kamau Ajib QBE HSC Kamau Kangethe Ajib ati Ajib QBE na HSC asante aya riu rindi na message nyingi andu marajira ngure karibu sana asante na ni makena ni gukuona ta mundu ugwitwo King'ori wa Mbao arigi akaja arauga ni wega ni gukuona Njoroge turi agima ni Ngai mwega King'ori wa Mbao arigi akaja mundu ugwitwo Ismail uria wa kuria Kirinyaga arauga assalamu alaikum tukamwira alaikum salam Mr Jago naruga welcome back Githenji riu akaja riu nego homuka ndatoragwo buruguto ni ya Joan last week Hosana wakutu sarauga barathi ni igere na andu aukane mafatie kumenya oguo Hakimori wa Gathiro ndari na uru arajira ngwire karibu sana ni akena ni gukuona tutirithanie wega mwaka uyu tumenyereirwo na tugiteirwo ni Ngai ucio ungi ni mundu gwitwo Kaniaru wa Karaoke ari kuria Moi Forces Academy Lanet arauga kama ugeithia Njoroge na mwire karibu sana Inoro rucini Gacero wa Plus Motors ri matige koragwo hari Thika Road no mbere geithirie Mwangi amugeithia muno arauga matire na uru ni mokerire matanendia ngari rucini ri ciamba kuhurwo nondu wa ime utukone gugekaga ati igakimira we gakihurwo wega riu makiruta wira ucio ni makona screen nene muno ndamionire Inoro no amionire na kururu na nonginya cirurumio ciothe nigetha battery ndigathie down one na imwe citiekiragwo number plate na ndamuriria gitumia kinjira ni ndikura tutari mitambo-ini tumekukaribisha sana kwa moyo mkujufu uyu ni Kameri wa Kiamafara Ekonyu Ward kuria Mathira county ya Nyeri amucho nigetha tuthie gatheti-ini tondu wa mathari ni MCA Mheshimiwa Charles Warahoka arauga good morning ndiramenyete gukurora twina ciko Roshini Rumuthera njira ni salimie leo dadi salimika shiko na kwenda shule na usalimie watoto wote mnasoma nao pale Gemstar pale Kirigiti asante sana tugicokereria turamura gatheti igere Daily Nation na The Standard kiugo gwa kiugo demwa kwa demwa hatari kuruta kana kuongerera otiga kuna koreria na gutenderia na ticiothe iria ifatie kabisa ni gutenderia thank you titaguko kumagu good morning